Ekuirwo aria mekwirigirirwo kurekererio muthenya wa umuthi ni mwandiki mukaru Lilian Omolo na murugamiriri munene wa NYS Richard Dubai tondu ni mekunianite mbondi ya ciringi milioni 5 o mundu maria mbeca baribari ciringi milioni 1 ta cash bill na andu ao merutira kumarugamirira na ciringi milioni 2 o mundu ari kuringana na meendekithia ma igoti maria arutire mwikuirwo o wothe niguo arekererio. No itanya riao ria gucama wiyathi riaringa ihiga thutha wa mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji kuria wabici ya uthuthuria wa wikinai DCI ithurime na kinyi mutaratara wa kurekererio kwa Ekuirwo acio tondu mbeca na indo imwe iria Ekuirwo acio marahuthira kurugamirira mbondi ya kumarekereria ciaya gukorwo ni cihutanitie na ngukumio ya NYS. Imwe cia indo iria Ekuirwo acio maheanite ta mbondi ni logbook cia ngari ciao iria cirathuthurio kana ciagurirwo riria mbeca cia NYS ciaugumirio. And why am I saying this? Mawakiri a Ekuirwo acio ni mareganite na riendekithia ria mutongoria wa thitango ati indo iria Ekuirwo acio marahuthira ta mbondi cithuthurio. Mawakiri acio makiuga ati riendekithia riu ritiari itua-ini ria igoti riria rietikiririe Ekuirwo acio marekererio na mbondi. No wabici ya mutongoria wa thitango itetirithĩtie ati no nginya indo icio cithuthurio niguo gutigirira Ekuirwo acio matinarekererio makihuthira indo iria ciumanite na ngukumio iyo iria noyo mathitangiirwo. Itua ria kana indo iria Ekuirwo acio maheanite ta mbondi ni ciguthuthurio rigatuo muthenya wa rucio. Maya mathiete na mbere o riri Ekuirwo amwe a ngukumio iyo ya NYS marenda igoti rinyihie mbondi iria marabatarwo kuriha niguo marekererio makiuga matiri na uhoti wa kuruta mbeca ta icio. Maina wa Wairegi, Inooro TV.